Gacoka Gikuyu ngarute mbũri cia kĩama ngathimirũire na irĩrio toka wa rũrĩrĩ hakanĩrĩrwo Ngai ũrĩa wa Kĩrĩnyaga. Niĩ ndahikĩte na kuma ndahika nĩ twagĩte mwana, nĩ nyumĩte ihiko igĩrĩ ndĩ gĩa gatatũ na tũtirĩ tũragĩa mwana, ingĩka atĩa? Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno na Gĩkũyũ twĩtaga ũndũ ũcio kũrũgamĩra. Nĩ ũrũgamĩire. Kũrũgamĩra nĩ kuga kwĩna thahu ũratũma ũrũgamĩre, no mbere nene rĩ ũkagwa kwa ofici, na ũtanoka kwa ofici rĩ wambe ũthiĩ kwĩ gynecologist consultant, gynecologist ũthiĩ wĩkwo test ciothe, na gynecologist akwĩre wĩna ũhoti wa gũciara na ũkena result icio kwa ofici, nĩgetha nyambe ndĩcirore, arore matumbĩ, arore fallopian tubes, arore uterus, arore hormones. Ndingĩkorwo ndĩ ndagĩtarĩ ndũĩ nani ndahota gwĩtia document na tuĩkire ndagĩtarĩ, no tũkĩhotaga kuona kana wĩna situation ya gũciara. Angorwo mwĩrĩ waku wĩ sawa na nĩ wagĩte mwana, nĩ kũhingwo ũhingĩtwo spiritually, ndũkagĩe mwana na ndũkorwo ũhingĩtwo na ũrogi, ndũkaigue kuga wĩ mũroge maũndũ makwa nyuma kũhingĩte nĩkĩo ũtaragĩa mwana. Rĩu igongona rĩrĩa tũngĩgwĩkĩra rĩtagwo rĩa ndahĩkio, na nĩ tũkũrora tũmaũndũ tũigana ũna twegemanie na ndahĩkio. Nĩ tũroraga ũhoro wa kũruta ihu kana wanaruta ihu kana hihi kwanathia atĩa, na kũrĩ tũmaũndũ tũngĩ tondũ no ũhingwo nĩ ũndũ wa ũguo. Kĩũria gĩa kaigana gĩa gatano, nĩ ngatho Karanja wa Mwangi, ngwendaga kũria maitũ witũ rĩ ena thĩna wa magũrũ na nĩ ambĩrĩirie gũturwo nĩ mũgongo, ndahotaga kuma harĩa arĩ na tũmũkuaga na ngari. Thĩna ũngĩkorwo wĩkĩ gũtirĩ ndagĩtarĩ na thibitarĩ tũtageretie. Thayũ, thĩna wa magũrũ 90% of the time wĩna mũtumia nĩ ũhoro wa ũgũrani. Nĩ mũrorete ũgũrani wake? Nĩ mũrorete kana nĩ mũgũre agũrĩtwo atĩa? Nĩ mũrorete kana kwĩ ndigĩrĩri? Nĩ mũrorete kana baba wanyu nĩ amũgũrĩte? Nĩgetha tũcoke tũthiĩ he kĩrumi gĩa tĩri, kana hena ũndũ tĩri ũratũma tũkwamba kũrora ũgũrani. Ũguo arĩa mena pressure, cukari, arĩa mena gũturwo nĩ magũrũ, mũgongo na gĩthũri, marore ũgũrani. Ũgũrani ũcio no nginya ũkoragwo wĩna ndigĩrĩri. Ũgũrani wa Mũgĩkũyũ no indo mũgwanja. Twatirũria rigi na mwatĩ na harika, mĩrongo, njohi, ũgendi, ũihwa, maha ma mũthuri na mũtumia, indo cia maruta na mũgambo na ndĩa ya mũhĩrĩga. Angorwo ũgũrani ũcio ndũrĩ na tũindo tũu kana andũ acio matiarorirwo, then kwĩna thirĩ, na thirĩ ũcio nĩguo ũkaga. Ngomi ciaragia kũgerera ndwari, accident, kũrũnda mĩtĩ, no cio ciaragia kũgerera kũrathimwo, kuona wĩra, gũthiĩ wega, kũgĩa mũtumia mwega, kũgĩa mũtumia wa gĩtango. No ngomi citũ bata nĩ kwĩragũra na kwĩmenya. Nĩ sawa? Ĩyo nĩ process ya ũgũrani. Tũthome kĩũria kĩu kĩngĩ. Njũrĩtio. Andũ mangĩcirĩra mũgũnda, andũ mangĩcirĩra mũgũnda, baba nĩ macirĩire mũgũnda ũcio mena brother yake, na ithuĩ tũcirĩire mũgũnda ũcio mĩaka 13. Ũguo mũgũnda ũcio ũcirĩirwo hakuhĩ mĩaka 25. Tũngĩka atĩa? Na nĩkĩ kĩgiraga cira ũcio tuo? Mũgũnda wa Mũgĩkũyũ nĩ ũrĩ mũgiro wa gũcirĩrwo,
especially mugunda wa igai na nä må giro må nene må no acio mathire gå cirä ra må gå nda å cio wa igai nä wona cirä rauma kwä arä aciari å goka kå rä inyuä kå nä kuga må giro å cio wonirwo nä watå mire nyå mba yanyu ä gä na thahu nyå mba yanyu nä yagä na thahu nä tondå tä ri nä må ciari andå må ciari å nä mwathi igoti-inä kå rå gamana rä u tä ri å cio eventually nä kå må thå rwo må thå raga kaga maciaro tondå nä mwathire igoti-inä må thii wa igoti-inä na må thii wa gå cokia kana marwagä ra må haka kana å rä a magayanä te igai rä ticiragä rwo å gå cira å cio nä wagä gå tuo tondå wa thahu å cio na å igua atä ri gå ngä kå mena no å gerie kwendia må gå nda wage kå gå rwo nä må ndå no å gerie wona andå mageragia kwendia må gå nda ndå ngä gå rwo kå rä ma ndä u rä ma nä kä ndå umagia tondå nä tä ri må rume å guo no nginya twä ke igongona rä a kå horoheria tä ri å yå tondå nä må rakaru na gwaikara må no mwaga kwä rora andå kå ndå kwä macira ma mä gå nda makuaga nä cancer cira wa må gå nda to nginya å korwo wä wa igoti-inä ona gå cirä gwa cibå må giro må nä gå cira mwä må hä rä ga må tegå nä kwa kå iguthania å horo wa igai ona kaba å tigä re må rå wa nyå kwa igai kana uge indo cia thoguo ndå gå cirä ra tona kanca kå ndå kå u tona andå makä å ragä rwo kå u andå kwä ita tuonaga mathä na macio o tona tuonaga mathä na ma andå kå nyua njohi må no nä å ndå wa å gå rani kana ndigä rä ri kä rä a kä u kä ngä kä a må ico må ndå aroria atä rä rä ndärahikire nyå mba ä rarä na må tumia å ngä na ndahika må thuri wakwa aranjä ra tå ingä re nyå mba ä yo tondå nä nene tå tiä kire magongona na rä u mwana wakwa nä ahä te guoko no gå korwo nä kä o gä tå mi ĩni tondå aingä rire nyå mba yarä na må tumia å ngä na må tumia å cio nä ambire kä gongona kå u nä agä rä re ciana kå u bedroom nä kä gongona riko nä kä gongona we nawe woka handå wambe wä ke igongona rä a kå hota gå thambia nyå mba ä yo twake kanyå mba ka rå thwago tå gatharia tå rongoreire nyå mba ä yo ngorwo nä ya ihiga na tå hå re nyå mba ä yo na tatha na tå hå raga na tatha tå kä rumanaga tå hå raga na tatha tå gä thaithaga må tumia å rä a warä na kä gongona kå u twoka nä getha kä gongona kä u kä ehere we woka waingä ra nokona wagä komera å rä rä å rä a matress ä rä a må tumia å cio engomi akarahå ka akarakara ukambä ria kuona ciana ikä hea nyå mba na ukambä ria kuona må ndå akä kå raga ciana kana ukaigua må ndå ciaingä ra nyå mba gutirä korwo na thayå tondå kä gongona kä u no nginya kä å ragwo ngwenda gå kinyia hau na ngwenda kuga andå arä a mangä å ka no må ke kå rä a obici gwakwa kä ambu tå koragwo professional center first floor room 8 professional center ä opposite thibitarä na ngora hå thä ra matatå å gere gacira karä a gake ambu thutha å gå cukä raga stage kau ga KCB nä å kuona kä bao kä nene må no kä andä kä two nginyo-inä cia maithe kana gä kå yå academy ciana må ndå kwenda mwana wake amenye gä kå yå tå rahå thä ra curriculum ya KICD na curriculum ĩno ya KICD tå rahå thä ra tå ratarget mĩeri 3 mwana nä gå korwo akä hota kwaria gä kå yå na kwandä ka kana gå cana gä kå yå getha akahota gå thioma na agathiomora thayå twä hamwe na Destiny tå kaga Destiny Gardens every twice a month kana maita merĩ mweri å ngä hota gå ka tå kaheanaga kä rä ra kå u nä wega na
date ni tuheanaga haria Facebook ngoragwo njikirite pinite hau muthenya ucio ngi wa mucemanio na ninge woka guku urikiragwo WhatsApp group ini ria ri notifyaga mucemanio ucio ngi ni wari twikuria TikTok ngatho ni kufuata thi na mbere kuonana thayo wanyene thai Gacoka Gikuyu ngarute mbũri cia kĩama ngathimirwo na irĩri ũtonga wa rũrĩrĩ hakanĩrĩrwo Ngai ũrĩa wa Kĩrĩnyaga. Gacoka Gikuyu ngarute mbũri cia kĩama ngathimirwo na irĩri ũtonga wa rũrĩrĩ hakanĩrĩrwo Ngai ũrĩa wa Kĩrĩnyaga. Mwiroreri na muthikiriria ni kiuria ndorio mundu akahika akaima kwa muthuri aikaima kwa muthuri ri agacoka agathie kwao agacenjia mwana ritwa agirire ni gwika atia wa mbere ni mugiro ucenjia mwana ritwa tondu igongona ria ucenjia mwana ritwa ni inene kiko kiuga ritwa ni mbukio utita kuria ki mwana na riu ri ni matiganire mwana wena ritwa riria ahetwa ciarwo na mumenye mwana ti kuheo aheagwo ritwa ciarwo mwana akoragwo na ritwa nginya enda ritwa ria nda ogwe ndi kumenyekaga uyu ni uroka confusion ira yageire ni ati andu matiguranaga riu andu matika ruracio na magongona maria magiriire tondu ihuri tiraharwo ogwe ihuri ringi haritwo ri mwanake nake ugire ni ni ngatigana nake ndikamwenda ari heihu mwanake nake ugire ni ngamuhikia athegemeirie athuri na kumanengera thenge riu mwana ucio ni akamenyeka ona acerwo kuria egwitwo ng'ania tondu mwana ucio ni akagurwo acerwo kuria egwitwo baba so nyenda murore wendo na rumena in equal measure ngomi citu cifuataga kihoto maithe maitu ni kihoto wehera kihoto hanini wehera aria mari kihoto ni atiriri ni wendete mundu ucio kaida kau wa muciaragira ni wa mwendete ukamwenda to an extent wa muciarire muciari wake hindi amwe hitania ri utanamba gucenjia mwana ritwa ri ririkana moment icio cia wendo gikukiuga gocoke uriri uciare nyukwa kau kari ka products ka wendo tondu ngoma igiri cingikomania ri nicio ciaraga mwana kana ngoma igiri na inyuothe haha ri mu spirits ogwo ri giko kia mwana guciara mwana ri ti giko physical ni giko 90% spiritual physically ni kanini muno so it's a spiritual process na kuhe mwana ritwa kana mwana agia ritwa is also very spiritual nikio igwa mundu aciarwetwo wajiko ndakahika kana etwo jogu ogwo kona andu mena ritwa fulani makona gathina fulani rugo cenjia mwana ritwa ri wikirite mwana ucio ngoma igiri hena rai hau thiini ya mbere ugacoka kaga gwika igongona ria gucenjia mwana ritwa riria no nginya ucio uracenjio ritwa akorwo ho na andu nini muno mangitikira gucenjio ritwa ona kaba he mwana ritwa ringi toria mururia etagwo waruhiu atumia ake ana makimwita mururia na rikinyita uguo nikio tugaga tureithira andu ambari ya mururia so mwana ucio kavethero a characteristic name agoma mwanyu ni murimi etwo murimi riu hau hena horohio no nginya wike igongona ria kuhoroheria
mwana ucio amundu akimenyaga ugika uguo nigetha ndakanoke kuona mathira ndu wa gucenjerio ritwa hau ndi thayo uguo gikuyu-ini mwana ndacenjagio ki ndacenjagio ritwa. Haya, hena kiuria kingi mwirori na muthikiriria we urarora tha ici turoiga mundu akahika ukarehwo kanyamu kanini makamenya mucie na magatiga ngiri 6 kiu ni kiambo kiogurani mucie ucio ni muracie hau hena uthoni no ni kuri ko tarikite riu uthoni ni ki uthoni ni kigongona tondu kugurana ni kigongona uhandaga handkerchief yakwa hau kigongona uhandaga wagura mutumia no wathi wahanda kigongona gukuru kuga mbeca icio ciatigirwo ciandire kigongona miari yo yaririo irio rera iguru irio na ndigiriri ya irio na ndigiriri tondu andu athuri ni matiganire kaundu kau matiganire ni ko ndigiriri ni warehe watigaira atu twakuonia kera hindi wengi ugoka na kina kana hindi wengi ugiuka ukaririkana kina miario ni kigongona no nginya weheria kigongona ukoraga uguo uthoni ucio no nginya uragwo nikio igua gikoga kuraga uthoni gitia huthagira kunina kuraga tondu he kindu kiambirwo na kindu kiambitwo uguo gikambwo ta ihigari taru tuge ta muhiana no gitwa ku nina ri githe ndo ukiuringa so no nginya crash nikio kuraga uthoni ti kunina uthoni ti kweheria uthoni kuraga pio ati kiu twambiriirie ni twa nina tuna turaga ngoima uguo ri gikukiga tuthie turage uthoni riu ri ngiri 6 na tuindo tou turehetwo no tutume mundu ucio wareheirwo age mutumia na nikio onaga andu aingi aria matigitwo ni athuri magatigana kwina ruracio nikora muthuri ni aremwo ni kuhikania otho athuri ni makina thora kuiga atumia nginyeri nake ukona mutumia ri ni aremwo ni gwika atia ni ku move on ni aga muthuri hau niguo hathiaga uguo gutangiuragwo thoni ucio ri ukoragwo wikirite kigongona gikahura sako around you kugwa mundu akiwa ndona ya mundu tugatigana tuyana mundu tugatigana wali uguo ukurite nginya gakinya miaka 60 70 80 uguo ri mundu ni orage uthoni ahote kuhika hena kiuria kingi menye process ya kuraga uthoni ti undu wa naihenya ti undu wa ithako ni undu wa kuraga kigongona giki turoraga ri no nginya turage kigongona nama uguo ikorwo mutumia ati orire kwa murume intentionally kana na matiro ndu mekanire kana mutumia uyu akorwo orire kwa murume ni kwenda no nginya cira wambe ucirwo niki kiratuma turage uthoni uriku uyu uguo uti uthoni uragagwo hatari cira na nikio igua cira munene wake wezi handu ndi huthu handu ti huthu etiguo handu ti huthu Ndacoka Gikuyu ngarute mbũri cia kĩama ndathimĩrwo irengaire ũtonga wa rũrĩrĩ hakanĩrĩrwo Ngai ũrĩa wa Kĩrĩnyaga.